Going through a lot. Kũringana na mũcirithania Lydia Achonde, mbeũ njĩthĩ aingĩ arũme nĩ maratũngana na maũndũ na mathĩna maingĩ ona marĩ thukuru-inĩ, maũndũ marĩa mangĩmatanga meciria mao, na ũguo he bata makaragĩrio kaingĩ nĩgetha kũrũnga meciria mao. I was just talking to them about substance abuse and about also minding their mental health. That's what the doctor talked about. Because a lot of things that happen to them is because they have bottled up things so many times. So that, for example, something happens and you keep it in. Another thing happens and you keep it in. Then one day, one person talks to you. That's not even the person you're angry with. You've hit somebody so hard, they've fallen down, and maybe they die. Augĩte ũũ hĩndĩ ya gĩikaro na imwana cia thukuru wa Thika High, mũrutani mũnene Julius Mũraya akiuga he bata arutwo gũthomithio kũiganania maũndũ ma mũtũrĩre na mathomo. Nĩ tũĩ gũthoma nĩ kũrĩ stress ciakuo, na besides gũthoma gũkorwo na stress ciakuo nĩ kũrĩ na stress ikoragwo na mwana kuma kũrĩ aciari, kũrĩ environment ona mũikarĩre wake. Na rĩu koguo tũgũthondekete mũthenya wa ũmũthĩ tũke tũtarĩrie ciana ũhoro wa future career, na at the same time tumatarĩrie ũrĩa mangĩikara makĩmenyagĩrĩra ũgima wao wa meciria. Aciari na anyiti itemi angĩ makĩũrio kũrũmbũiya ciana rĩrĩ thukuru irorete gũthiĩ rũtha rũnene. Jambo kubwa sana kwetu kwa sababu tangu tuingie kidato cha kwanza hadi wa sasa tujaipata wakati kama huu. Na pia tumefurahia kushuhudia baadhi ya viongozi mbalimbali ambao wanatupatia ushauri kuhusiana na jinsi ya kuendelea kimaisha hata baada ya kumaliza masomo yetu. Ciari nĩ ngũmũria ciana icio cioka mũmenyerere meciria ma mwana ũcio tondũ mĩciĩ nĩ affected. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.